Etheire maabithaa 12 a kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NJCDF ya gĩcigo kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũtĩrĩtio nginyagia mũthenya wa rũciũ. Maabithaa acio marakinyĩtio mbere ya mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Nyahururu nĩwe Stephen Mogute mũthenya wa ira, ona gũtuĩka matinathomerwo thitango iria imagũmĩire. Mawakiri a maabithaa acio morĩtie igoti rĩteanĩrie cira ũcio, ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC rugĩte rũrĩ na ũira mũiganu ũrĩa ũrakuruhania maabithaa acio na ungumania wa makĩria ma ciringi mirioni 56. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa EACC gatagatĩ ga bũrũri nĩwe Grace Omweri nĩ areganĩte na ihoya rĩa kwenda ekwĩrwo acio marekererio. In embezzlement of money that was meant for road projects, about 53 million, and the road projects were never done, but the monies were paid. So we forwarded our file to the DPP, and the DPP concurred with our recommendations to charge them. And today they were to take plea before the court, but because of time and other matters that were in the cause list, the plea has been deferred to Wednesday.